Ũtungata ũkinyanĩire wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe, na ndeto ĩno ĩngĩkinyanĩria kũngĩkorwo na mathibitarĩ mega matũra-inĩ, ndawa cia kũigana o ũndũ ũmwe na arigitani. Kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kauntĩ ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ ndũratangĩka matũra-inĩ, kũrĩa ngavana Waiguru ahingũrĩte thibitarĩ 20 ikagacĩrithio na ndawa ikaheo, ũndũ ũrĩa mũingĩ matũra-inĩ maya wĩrahĩire. Reke njuge kuma twahingũrwo thibitarĩ ĩno nĩ Anne Waigũrũ, nĩ tũkenete nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũtungatĩra wega, mandagĩtarĩ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ nĩ matũtungataga wega, ona reke njuge motungata arĩa me gũkũ nĩ makoretwo magĩtũteithia mũno. Thibitarĩ wa Umoja na wa Kiambu icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mwea na Gĩcũgũ nĩ imwe cia iria irehete ũguni kũrĩ mũingĩ ũrĩa hau kabere ũratũmaga thabarĩ ya kilomita nyingĩ gwetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, rĩu mĩtangĩko yao ĩgĩkinya mũthia amu thibitarĩ ici nĩ imakuhĩrĩirie. Nĩ tũteithĩtie mũno tondũ ona nĩ ũgũka magũrũ na ũthondeko na haraka. Ĩĩ nĩ ĩrehete ũgarũrũku mũnene tondũ mũndũ ndangĩrwara rĩngĩ ahotagĩrwo kũu ũguo gĩcagi-inĩ thibitarĩ ĩ haha. Thibitarĩ nĩ ĩretete ũgarũrũku mũno. Ngũkĩte thibitarĩ ya Ng'ang'a kũthondekwa ngarete mwana oke athondeke mũrwaru, nĩ twakĩthondekwa nĩ twaheo ndawa, kuma thibitarĩ ĩno yokire nĩ tũkenagĩrĩra Waigũrũ tondũ nĩ atũretere thibitarĩ bakubĩ, tene twathiaga na gũkũ Eastern, mũndũ agagata tigiti, rĩu aba mũndũ agataga tigiti, nĩ tugire nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehera thibitarĩ. Imwe cia thibitarĩ icio ciambatĩrĩtio gĩkĩro na rĩu iraheana ũtungata wa mwĩrĩ kũrĩ atumia arĩa mohete nda, kũndũ gwa kũrigita mĩtino, o ũndũ ũmwe na laboratory nĩguo gũtabania ithimi cia mĩrimũ ĩtiganĩte. Atumia marĩkia kũgĩa ciana postnatal nĩ tũheanaga family planning kũbanga ũciari, nĩ tũheanaga services cia ciana kuma maciarwo nginya 5 years, nĩ tũma encourage aga moke, nĩ tũkoragwo na clinic ya TB na nĩ tũkoragwo na clinic ya hypertension. Tondũ nĩ magakorwo makiuma gũkũ makathi o mũrindũko health center ĩrĩa ĩ kilomita ta 8 kuma gũkũ, na mangĩ magabatara kũthiĩ o Embu General Hospital, county ya Embu, gwetha ũtungata wa ũrigitani. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waiguru oigĩte itanya rĩa thirikari yake nĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gwaka thibitarĩ cia kĩrĩu hamwe na wadi cia arũme, atumia hamwe na wadi cia atumi cia kũherwo ciana. Renda tũmĩkĩre ĩthiĩ level 3, koguo nĩ tũkuongerera nginya wadi 2, male and female, ya inpatient, nĩguo andũ mangĩrwara matarĩ arwaru mũno no makome na matritwo hau, matigatwarwo nginya Kĩmbĩmbĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge.